Itura-inĩ rĩa Wamang'oli rĩrĩa rĩrĩ wodi-inĩ ya Matulo kaunti-inĩ ya Bungoma, aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gwĩcokanĩrĩria na gwetha kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtigarĩrĩire thutha wa maĩ kũhobanĩria mĩciĩ yao. Maĩ maya marerĩkana maraunire kuma ndaraca-inĩ ĩno kũrĩa maratigire mamomora nyũmba imwe, aikari makiuga gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia, indo nyingĩ ciao arĩ iria iratheririo nĩ maĩ. Hatujua alitengenezaje, lakini raundi hii naye ilisidi sana. Maji ilijaa mahali pale, ikashindwa kuenda. Sasa vile ilipoenda mahali pengine, ilipoenda Kuiwa, mto wa Kuiwa, ndio sasa ikatufahamia karudi huku. Ikatufahamia, makuku sikaenda, vitu sikaenda, za watoto shuleni. Thĩna ũyũ marauga wambĩrĩirie o rĩrĩa mbura yongererekeire, na rĩu aingĩ ona nĩ mathamĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao, magĩtigĩra maĩ maya gũcũngĩrĩria hathara ona makĩria. Vitabu ya watoto imeenda, hata viatu ya shule imeenda, kila kitu kwa nyumba hakuna. Alafu mahindi inakuwa ya kukula inaenda kunia 3. Manguo inaenda ninapaki tu na hii. Naomba tu serikali tusaidie, tukarudi vile tuwa tunakuwa. Ama hata hatuna vyakula kweli. Maji imetufanya yani hata tumepoteza network, hatuna vile tunaweza faulu kwa maisha. Naomba tu serikali mtusaidie kweli. Aikari aya maroroteria kara rũhonge rwa waki na ũramati wa barabara rwa Kenha makiuga nĩo matathorimire ũrĩa ndaraca ĩno yakirwo mbere ya marekereirie ũrĩa wahetwo kandarathi, ndaraca ĩrĩa rĩu marahoya ĩthondekwo nĩguo kũrigĩrĩria hathara teno rĩrĩa kwaura. Tuko na overflow ya maji ambayo hii bridge ambaye hii barabara inatengenezwa na Kenha kutoka Malaba mpaka Nairobi. Walipofika kwa kutengeneza hii barabara wakaweka shimo ikiwa kidogo the inlet ya maji. So the radius of the maji hii pipe kupita ni less kabisa, that it cannot hold capacity ya maji mingi, ndio inakuwa sasa backflow. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.